muthenya wa kiumia wa kiri thutha wa Epifani. Ngai mwene hinya wothe, we uturaga hingo ciothe, na niwe wathaga maundu mothe ma iguru na ma thĩ ĩno. Thikĩrĩria mathaithana ma andũ aku nĩ ũndũ wa tha ciaku, na wĩtĩkĩre gũtũhe horeri waku matukũ mothe ma mĩoyo itũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tusimame tupewe wimbo na praise team tukijiandaa kusikia our Old Testament reading. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, nataka nipandishe tu mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea nao, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, nataka nipandishe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Kae tusome somo. Mwathani agocwo. Kigo kĩa mbere tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere mũrango wa 10 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 13. Samueli wa mbere mũrango wa 10 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 13. Namba cia kuona nĩ 339. Samueli agĩkĩoya kanandũ ka maguta akĩmũitĩrĩria mũtwe, akĩmumunya akiuga, ithe Jehova ndagũitĩrĩirie maguta utuĩke mũtongoria wa andũ arĩa egwatĩire. Ũmũthĩ twatigana rĩ, nĩ ũgũkora andũ erĩ mbĩrĩra-inĩ ya Rakeli o kũu Zeliza mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Benjamini, nao makwĩre atĩrĩ, ndigiri iria ũrathiĩte gũcaria nĩ cionekete, na thoguo nĩ atigĩte kũrũmbũiya ũhoro wa ndigiri, agacoka gũtangĩka nĩ ũndũ waku, akoiga atĩrĩ, ngũgĩka atĩa nĩ ũndũ wa mũrũ wakwa. Ningĩ wathiathia na mbere wauma kũu ũkinye mũgũnda-inĩ wa Taboru rĩ, nĩ gũcemania na andũ atatũ makĩambata Bezeri he Ngai, na ũmwe akuĩte tũũri tũtatũ, na ũrĩa ũngĩ mĩgate ĩtatũ, na wa gatatũ agakua mondo ya ndibei. Nao makũgeithie na makũhe mĩgate ĩĩrĩ, nawe ũmĩamũkĩre. Thutha wa ũguo ningĩ wakinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai harĩa he kĩhingo kĩa Afilisti, nĩ gũgũtuĩka atĩ wakinya kũu itũũra-inĩ nĩ gũcemania na anabii me gĩtutu magĩikũrũka maumĩte itĩĩri-inĩ rĩa handũ hatũũgĩru, matongoretio nĩ andũ mena inanda cia kĩnũmbi na tũhembe na mĩtũrirũ na inanda nene cia mũgeto, nao makorwo makĩratha mohoro, na Roho wa Jehova nĩ gũgũkora na hinya mũnene, nawe ũrathe mohoro hamwe nao, na nĩ ũkũra
na nĩ ũkũgarũrũka ũtuĩke ta mũndũ ũngĩ. Na gũgĩkinya atĩ imenyithia icio cia gũgĩkinyĩrĩra-rĩ, nĩ ũgeka o ta ũrĩa ũkona kwagĩrĩire, nĩ ũndũ Ngai e hamwe nawe. Ũgĩcoke ũikũrũke Giligali, ũkinye kũu mbere yakwa, na atĩrĩrĩ, nĩngaikũrũka ngũkore kuo, ndute mahaki ma njino, na thĩnje nyamũ cia magongona ma ũiguano, ũgĩikare kuo mĩthenya 7 o nginya ngũkore nguonie ũrĩa ũgwĩka. Na gũgĩkinya oro ũguo, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahutatĩirie agĩthiĩ magĩtigana na Samũeli, Ngai akĩmũhe ngoro ĩngĩ, na imenyithia icio ciothe ikĩonekana mũthenya oro ũcio. Na makinya kĩrĩma-inĩ-rĩ, atĩrĩrĩ, gĩtutu kĩa anabii gĩgĩcemania nake, naguo Roho wa Ngai ũkĩmũkora na hinya mũnene, akĩratha mohoro thĩinĩ wao. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa mamenyaine nake mbere ĩyo monire ũguo, atĩ nĩ kũratha ekũratha mohoro hamwe na anabii, makĩũrania o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wakora mũrũ wa Kishu? Kaĩ Saũlũ onake akĩrĩ wa thiritũ ya anabii? Na nĩ ũndũ ũmwe wa handũ oro hau agĩcokia akiuga atĩrĩ, nake ithe wao nũ? Na tondũ wa ũguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩka thimo, gũkoragio atĩrĩ, anga onake Saũlũ arĩ wa thiritũ ya anabii. Na arĩkia kũratha mohoro, agĩthiĩ itĩri-inĩ rĩa kĩrĩma-inĩ kĩu, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai, nĩndoka kiugo nĩ kĩarĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, arĩa matiũĩ gũtiganĩria mathiĩ rũgendo matitiganagĩria, arĩa matiũĩ gũtiganĩria mathiĩ rũgendo matitiganagĩria, arĩa mahana wathani wao, arĩa matiũĩ kũhotwo nĩ taki, arĩa mahana wathani wao, arĩa matiũĩ kũhotwo nĩ taki, nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moiga ũrĩa Ngai arenda kuuga, arĩa matirĩ oika kana mũkuũ, ngoro ciao igerete ta riũa, meciria mao maihũrĩtio gĩkuũ, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, meciria mao maihũrĩtio gĩkuũ, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, aya wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Ithomo ritũ rĩa kerĩ, na tũkũrĩthoma kuma Samũeli wa mbere 16 kuma hau mũrango wa mbere nginya 13. Samũeli wa mbere mũrango wa 16 kuma kamũhari kau ka mbere nginya 13. Ningĩ Jehova akĩĩra Samũeli atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya hĩndĩ, kuona atĩ nĩndĩmũregete, atige gũtũũra arĩ mũthamaki gũthamakĩra Isiraeli. Hiũria rũhiũ rwaku maguta, ũthiĩ ngũrekie kwĩ Jesii Mũbethilehemu
nigukorwo nindioneire muthamaki thiini wa ariũ ake. Samueli agĩcokia atĩrĩ, ndakĩhota atĩa gũthiĩ? Saũlũ agĩkiuga ũguo-rĩ, no kũũraga angĩnjũraga. Jehova akiuga atĩrĩ, oya mori ũthiĩ nayo uge atĩrĩ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Na wĩte Jesii igongona-inĩ rĩu, na nĩndĩrĩkuonia ũrĩa ũrĩka. Nawe ũgĩitĩrĩria maguta mũndũ ũrĩa ndĩrĩkũgwetera rĩtwa ũmũnyamũrĩre. Nake Samueli agĩgĩka ũndũ ũcio Jehova oigĩte, agĩgĩkinya Bethlehemu. Nao athuri a itũũra rĩu magĩgĩthiĩ kũmũtũnga makĩinainaga, makĩmũũria atĩrĩ, ĩ woka na thayũ kana? Nake akiuga atĩrĩ, ĩ nĩ thayũ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Wamũrei mwĩthiĩre, mũke tũthiĩ igongona-inĩ. Ningĩ agĩkĩamũrĩra Jesii na ariũ ake, akĩmatheria, akĩmeta igongona-inĩ rĩu. Na gũgĩkinya atĩ makinya ho, akĩbara Eliabu, akĩĩra atĩrĩ, ti-itherũ mũndũ wa Jehova ũrĩa ũgũitĩrĩrio maguta ekũrũgama mbere yake. No Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, tiga kũmũbara gĩthithi kana kĩũga kĩa ũrĩa araihĩte, nĩ ũndũ nĩndĩmũregete, nĩgũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ abaraga one ũrĩa mũndũ atariĩ akĩonwo na maitho, no rĩrĩ Jehova abaraga ngoro thĩinĩ. Ningĩ Jesii agĩta Abinadabu, akĩmũhĩtũkithĩria harĩ Samueli. Nake akiuga atĩrĩ, onake ũyũ tiwe ũthurĩtwo nĩ Jehova. Thutha wa ũguo Jesii akĩhĩtũkithia Shama, nake akiuga atĩrĩ, ona ũyũ tiwe ũthurĩtwo nĩ Jehova. Jesii agĩkĩhĩtũkithĩria ariũ ake mũgwanja harĩ Samueli. Nake Samueli akĩĩra Jesii atĩrĩ, Jehova ndathurĩte aya. Hĩndĩ o ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesii atĩrĩ, ĩ ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga-nda, na atĩrĩrĩ, erũũru. Samueli agĩkĩĩra Jesii atĩrĩ, rekania agĩrwo, nĩ ũndũ tũtikara thĩ o nginya ambe oke. Agĩkĩrekania nake akĩrehwo ho, nake agĩgĩkorwo arĩ mũtũme, na akagĩra gĩthithi, agathakara mũno akĩonwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta, akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova ũgĩgĩikũrũkĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Nakĩo kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi injirio, yende mbele, yende wapi injiria Yesu, yende mbele, yende wapi injirio, yende mbele, yende wapi injiria Yesu, yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Yaokoa injirio, yaokoa injiria Yesu, yaokoa, yainua injirio, yainua injiria Yesu.
hear the good news of our salvation as written by the Gospel of St. Matthew, chapter number 4, and reading from verses number 18. Matthew, chapter number 4, and reading from verses number 18. As Jesus was walking beside the Sea of Galilee, he saw two brothers, Simon called Peter and his brother Andrew. They were casting a net into the lake, for they were fishermen. "Come, follow me," Jesus said, "and I will make you fishers of men." At once they left their nets and followed him. Going on from there, he saw two other brothers, James, son of Zebedee, and his brother John. They were in a boat with their father Zebedee, preparing their nets. Jesus called them, and immediately they left the boat and their father and followed him. And this is the gospel of our Lord Jesus Christ. I'm not ashamed to own my Lord or to defend his throne. And take the honor of his fountain, glory of his throne. And the cross where fast on the land, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Jesus, my God, I know his name. His name is on my child. No weary put my soul to shame. No, let my hope be lost. And the cross where fast on my heart gone away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. For man is strong, his promise done, and he can well secure what I've committed to his hand. Till then he sees his heart. And the cross where fast on the land, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Then we behold my wondrous name before his Father's face. In the new Jerusalem, appoint my soul a praise. And the cross where fast on the land, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. And the cross where fast on the land, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Soda bile kumenya, beya makone manema. Kemenya Jesu, nowe waota, kodinera na kokenia. Twegwataniro rijitikitie Ngai umwithe witu mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani mwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe,
ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyariirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rũaika irĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe Ithe witũ na Mũriũ tũragĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tuna twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa mũgathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kũheria mehia. Ningĩ nĩ njĩtĩrĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe, nĩgetha mone mawĩko manyu mega, nao magocage Ithe wanyu wĩ igũrũ. Amen. Kũgĩa na mweke wa gũthathaiya Ngai na rwĩmbo rũmwe, cokerie Ngai ngatho, na tũtĩye Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya mahoya. Ngũria praise team moke nĩgetha matũhe rwĩmbo rũmwe, ũhoye Ngai, ũhoere kanitha witũ, ũhoere activities iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoere niĩ mũtungatĩri na niĩ ngũhoere, na twĩre Ngai ona tũgĩthiĩ na mbere Ngai atũtongorie. Amen. Ona tainĩte rwĩmbo, ambĩrĩria gũthathaiya Ngai, no mwĩre nĩ wega, nĩ akũmenyereire kiumia kĩgima, nĩ akoretwo hamwe nawe, mũtĩye Ngai, mũrutĩre igongona rĩa ngatho, mũrutĩre igongona rĩa kũmwĩra nĩ wega, nĩ ũthiĩte na ngari, nĩ ũthiĩte na magũrũ, nĩ ũrĩte na nĩ ũnyuĩte, Ngai nĩ akũrathimĩte mũno mũno mũno. Bararia Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ĩra Ngai nĩ mwega, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire, wĩre Ngai o ithenya rĩake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wĩre Ngai agũtongorie ona ũgĩthiĩ na kiumia gĩkĩ na mbere, wĩre Ngai nĩ ũkwenda kũnyita na guoko gwake, mwĩre Ngai mabataro maku, mwĩre Ngai ũhoro wa bamĩrĩ yaku, mwĩre Ngai ũhoro wa guoya ũcio wĩ naguo na gwĩtanga Ngai akwehererie. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga tũtige gwĩtanga, tondũ tũrĩ a bata mũno gũkĩra tũnyoni, tũrĩ a bata mũno gũkĩra mahũa ma maaĩ-inĩ. Father God, we honor you. Father God, we worship you. Lord, may you increase so that we may decrease. Take your preeminence in this service. We pray for your presence this morning. Father, we honor you. We surrender, God. We surrender, God. We surrender ourselves to you. Ngai nĩ twakwirekereria, Ngai nĩ twagwĩta, Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ tũkwenda gũkorwo harĩa we, Ngai nĩ tũkwenda ũnene waku na hinya waku Mwathani wonekane thĩinĩ wa ibada ĩno. Ngai nĩ tũkwenda kũrathimwo nĩwe, Ngai nĩ tũkwenda kũririkanwo nĩwe, Ngai nĩ tũkwenda kwarĩrio nĩwe, Ngai nĩ tũkwenda gũthomithio nĩwe, Ngai nĩ tũkwenda gũkuona, nĩ tũkwenda ũtwarane na ithuĩ ta kanitha Mwathani, ona families thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Mungu twakungoja, Mungu tunakuhitaji, wewe ni tegemeo letu, wewe ndiye Mungu wetu, twakuhitaji Mungu, uwepo wako Mungu tunaomba. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Call
afike kwangu. Moyo uliobondeka utang'ara. Kiu yangu hata mimi nifanane nawe, nifanane nawe. Unifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Gutea muno Ngai rucini ruru rwa umuthi, tondu we niwe Ngai, nawe Mwathani no tuturagia. We Ngai no menyaga gukira gwitu Ngai na gukoma gwitu. We Ngai no menyaga uria tuthiaga na uria tucokaga. We Ngai no rumbuyagia miturire itu Mwathani, tondu ithuĩ tũrĩ aku. Na Ngai nĩ tuoka rucini ruru rwa umuthi Ngai nigetha tugucokerie ngatho. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrora kiumia kĩgima mĩhang'o-inĩ na mawĩra-inĩ na maũndũ-inĩ marĩa mothe Mwathani Ngai watũhotithia gwĩka kiumia kĩu. Na Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ watũrehe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai tũgĩe na ihinda nawe. Tiagĩrĩire Mwathani Ngai gũka mbere yaku nĩ ũndũ wa wĩhia witũ, no Ngai nĩ twahoya ũtũrekere na ũtũtherie nĩgetha Mwathani igongona rĩrĩ Mwathani Ngai tũrakũrutĩra Ngai rĩgũkenie na rĩkũgocithie. Rũcinĩ rwa mũthĩ Mwathani Ngai nĩ twakwĩhoka, twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ, twakwĩhokera bamĩrĩ citũ, twakwĩhokera kanitha witũ, twakwĩhokera bũrũri witũ wa Kenya Ngai. Ona Mwathani Ngai nĩ twaririkana andũ Mwathani mathĩnĩkĩte mahinda ta maya, angĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũrwara, Ngai ũromaiguĩra tha, Ngai no mahonie. Angĩ Mwathani Ngai nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ ma mũtũrĩre, Ngai ũromaririkana Ngai, tondũ we Mwathani andũ acio no aku. Mwathani nĩ gũtigwo nĩ andũ ao mena maithori na kĩeha, Ngai nĩ twahoya ũmahe thayũ na ũmomĩrĩrie. Angĩ Mwathani nĩ gũkinya makinyĩte mũico, magatindĩkwo nĩ mathirĩ, magatindĩkwo nĩ kwaga thayũ, magatindĩkwo nĩ kwaga kĩĩrĩgĩrĩro. Angĩ Mwathani makaga bata wa mũtũrĩre na bata wa gũtũũra nĩ ũndũ Mwathani nĩ makinyĩte mbecoari handũ ha kũũrwo nĩ hinya. Ngai nĩ twaririkana andũ acio othe, Ngai nĩ twamahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona arĩa moka thĩinĩ wa kanitha ũyũ matarĩ na thayũ Mwathani, ndahoya ũromahe thayũ. Arĩa moka Mwathani mathĩnĩkĩte, ndahoya Ngai ũromaririkana. Arĩa moka makinyĩte mũico, Ngai ndahoya ũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Arĩa Mwathani moka ngoro cinamĩte, ndahoya Ngai ũcinamũre. Arĩa Mwathani moka methĩ, Ngai ndahoya ũmoe. Arĩa Mwathani moka morĩtwo nĩ hinya, Ngai ndahoya ũmerũhĩrie hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ we wĩ Ngai. Ngai twahoya tũgĩthiĩ na mbere Mwathani, kĩgongona gĩaku gĩthamake. Mwathani, kĩgongona gĩaku Mwathani Ngai kĩarie maũndũ mega, kĩarie ũhotani, kĩarie rũciũ rũthaka, kĩarie maũndũ manene. Gĩtũrathime ũmũthĩ, gĩtũrathimĩre mweri ũyũ, gĩtũrathimĩre mwaka ũyũ, tuone maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani,
na nĩ twagũcokeria ngatho tondũ ithuĩ Ngai nĩ tũĩ tũtiriganĩire ona mwaka ũyũ wa 2025 maũndũ-inĩ maitũ mothe we are not forgotten. Ngai ndũngĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩ njũĩ niĩ ndiriganĩire, nĩ tũĩ Kenya ndĩriganĩire, nĩ tũĩ maũndũ maitũ matiriganĩire, nĩ tũĩ mawĩra ma moko maitũ matiriganĩire. That's why, God, we surrender to you every circumstance, every situation, every difficulties we might be going through as families, as a church, as a nation. God, you cannot forget us. And we worship you, God, and we love you. Let's appreciate the Lord. Amen. Now ire mundu ucio muriganetie Ngai ndangiriganirwo niwe. Ona ucio ngimwire God cannot forget you. Amen. No mwire riu tugoce Ngai. Amen.
Tatoire tahana wa elikana Koyo ya nairomo nego daida Dosia kwa sianyona neshika joria Kayuro kagera diveite ne atea Tatoire tahana wa elikana Koyo ya nairomo nego daida Dosia kwa sianyona neshika joria Kayuro kagera diveite ne atea Oshoka wadiri kanire kugane wega imanari wagai neodiri kanete nekioni dashoka kugane wega madaida na maria dana naidana okeda onyonie kemeni yaku wedore waroria odiona koki ogwadi nateka erigare digeri ganero Oshoka wadiri kanire kugane wega imanari wagai neodiri kanete nekioni dashoka kugane wega Konyoro no koite kohodio koite Natweke terebo kano inega penina Nadire nanoa nego komanda Na Jehova tire okedirikana Digeri ganero Oshoka Nadiri kanire kugande wea Imanari wakai neodiri kanete Nekioni dashoka kugande wea Goshai mwadani waderu Ay
gotire kono na goti kono ola kana tayo sesokeye akanira eno yonda erore kemona yone watomire ni edeme kanebe kemona yone watomire gotire kono na goti kono ola kona tayo sesokera kanila eno yonero Amen. We thank God. Let us all get seated. At this juncture, as we prepare to hear, to receive the thanksgiving and the tithes and the pillars, kathorie kwaya nigetha moke magose Ngai na rwimbo tukorwo tukihariria ni undu wa ngatho, tukwambiriria na ngatho, the thanksgiving and then the tithe and the pillars thereafter. Choir, kindly come and worship the Lord with a song.
Thank you, Muno Choir. May the Lord bless you. We receive a song as we receive now the thanksgiving. We receive a song from praise team as we receive the thanksgiving. Have more than a song today. I brought myself. I am the sacrifice. I have more than a song today. I brought myself. I am your worship. This living sacrifice, I am Your worship. so accept this living sacrifice, I am. Your worship. I have more than a song today. I brought myself. I am the sacrifice. I have more than a song today. I brought myself. I am your one. So receive this living sacrifice. I am your one. So accept this living sacrifice. I am your worship. Yes, Lord, God Almighty, that is our prayer, that is our desire, that these your servants who are before you and before your church, God, that you shall receive their worship. They are the first sacrifice. They have offered themselves to you as a sacrifice, and they have come forth with their thanksgiving, because God, your word says we give thanks to you for your love and your mercies endures forever. And now, God Almighty, I now bestow these dear ones upon your hearts, God, because God, in their minds, in their hearts, they are counting your blessings, they are counting your goodness, they are counting your benefits one by one. They have given thanks to you. God Almighty, I pray that you shall receive them and their sacrifice and bless them in return. May you bless their families, may you bless their businesses, may you bless the work of their hands. They are going out, God, and they are coming in. May your favor and your success and your blessings always rocket them. For I speak blessings upon their lives in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The Lord bless you. Now we receive the tithe and the pillars. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Yeah, yeah, yeah. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Yeah, yeah, yeah. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 Wetu na Baba yetu, asubuhi ya leo tunasema ni asante kwa vile umekuwa Mungu mwema, kwa vile umekuwa Mungu mkuu, kwa vile Mungu umekuwa msaada wa karibu na rafiki wa karibu kwa hawa watumishi wako. Wamekuja mbele zako na mbele za kanisa lako asubuhi ya leo na fungu la 10,
na pia mambo mengi Mungu wamekuja wamekuletea, na ili Mungu akakusifu kwa sababu wanaelewa yale yote wako nayo, na pia wao wote ni wako, na baraka zote hutoka kwako Mwenyezi Mungu. Na wapeana hawa wapendwa mikononi mwako, familia zao, kazi ya mikono yao, wanapoondoka, wanaporudi, wanapoamka, wanapolala, wanapofanya kazi mbalimbali ambazo Mungu umewabariki nazo, na wakati wamepumzika, baraka zako na kibali chako na neema yako ikawe juu yao. Nimewanenea baraka, nimewanenea ushindi, nimenena nguvu zako, nimenena we Mungu we msaada wa karibu, na ili pia wakiingia wiki mpya ukawashughulikie Mungu, ukawakubuke, ukawasimamishe na ukawaongoze, kwa sababu we ni Mungu wao. Nimewabariki asubuhi ya leo katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. The Lord bless you and the Lord keep you. Amen. Thank you. Ntokohera indo ishidi ka patrons aito, our praise team na our youth ni akinyete nigetha just a minute to tell us what they managed to buy. Sometimes back you are here and we supported them. So is Kerry around and Mary? Kindly come before we dedicate these instruments. You tell us. Let it flow, let it flow, oh, let it flow, let it flow, let it flow, oh, let it flow right here, right now. Let it flow, let it flow, let it flow, let it flow, oh, let it flow right here, right now. Murega kanitha twokire haha tukimuhoya mbia na tukimwira turahoya mbia cia kugura instruments nicio ici ci haha. Twina double bass, twina monitor na twina nyamu macini ingi ya gucombine nyamu icio. Icio nicio turahotire kugura for now. Ngai amurathime. This is the work that we have done. Thank you so much. Yes. Praise God Church. Mwathani agocwo. Thank you muno tondu ni mwatuheire indo cianyu na mugitugegia muno ni undu wa kugemia kanitha. This week Kerry and the team ni bara managire kugura. I was not available. Ngenda go take credit on their behalf, but ni bara managire kugura, and we thank God for that. Na kiria turatigirie kia indo iria mwatuheire, timu iria kuingira ni magakura mbeca cia kuran throughout the year, and we appreciate each one of you. Good morning church. Bwana asifiwe. No gucokia ngatho ndigwiciria nitukuongerera undu ungi the support ira mraheire youth and praise and worship team mwaka ucio, na tumuhoya ati hari ona wira utigarite tondu indo iciaiganire iria cia still the mixer na speaker cia kuria iguru, utire na speaker iguru, koguo hopefully mwaka uyu ungi mwathani aturathimana twika wega. Aria megukorwo megite-ini kiu kia praise and worship na youth, I hope they shall make sure that twarikia wira ucio. Ngai amurathima na mweke wega muno. Thank you. Thank you muno, the leadership of praise team and Kaya. We appreciate you for the good work, and that is the way to go. Isn't that wonderful, church? Let's appreciate them once more. Tondu ndimwiraga riria gikundi kimwe kiagacira na ithuothe tweka atia twagwacira. Koguo rekai tunyitagirira ikundi riria maheo muthenya wao, tondu no anga indo ici ciatwarwo na kuu ciarehwo kanitha uriku, kanitha uyu. Koguo rekei tunyitanagirira mahinda mothe. Kai tuhoe. Ngai ni twagucokeria ngatho ni undu wa wira mwega mwathani uria urarutika thiini wa kanitha uyu kuhitukira ikundi cia kanitha uyu ciothe mwathani.
Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ warutĩka mũno hĩndĩ ĩyo Mwathani praise team na youth marĩ na mũthenya wao, na Ngai marahota kũgũra speakers na indo ici ciothe Mwathani, tondũ Mwathani kiugo gĩaku Mwathani thĩinĩ wa thaburi kiugaga tũkũinĩre na tũhũre rũhĩ na tũhũre inanda ciothe Mwathani, na nĩgetha Mwathani ciothe Mwathani Ngai waigua mũgambo ũcio mwega, Ngai ũgagũkenia Mwathani ũgatũrathima. Ngai nĩ tũgũkũgatha mũno nĩ ũndũ wa indo ici ciarehwo, na rĩu Mwathani cigĩthiĩ na mbere gũtungata kanitha-inĩ waku wa St. Peter's Kiuliva. Ngai nĩ ndacihoera na Ngai nĩ ndaciamũra, na nĩgetha Mwathani cituĩke kĩrathimo kĩnene mũno Mwathani kũrĩ kanitha. Na ruo rwĩmbo rũrĩa Mwathani Ngai rũrĩinagwo rĩrĩa inanda icio cirahũrwo na ciragucio, ũgagũkenia Ngai rũgakũhutia, Ngai nawe ũkarathima andũ aku a kanitha ũyũ. Twakĩamũra indo ici na twacirathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. And now we bless these instruments in the name of God the Father and God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Teens, can I remind you, your service is ongoing na ciana. Sunday school day na rũgama twĩna combined service. Na teen service no ĩrathi na mbere. If you are a teenager, kindly, this is a main service. We have the teen service ongoing and the Sunday school is ongoing. Kwa patron na wega kũrora ũguo, na nĩgetha to gĩthomo kĩrĩa tũrathoma haha mwana ndangĩnyita, ndangĩkĩigua. Koguo andũ a teens na andũ a Sunday school arĩa me gũkũ rĩu nĩ tũkũmahoya mathiĩ tondũ arimũ me kũrĩa na nĩ mametereire. Amen. Notices. Karibu an nĩgetha tũhe matangatho. God is good and all the time. Nĩ ndĩrakenera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũhe kĩheo kĩa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, na akanyenda ngahota gũka nyũmba-inĩ yake. Mũhothi wa Sunday wahanaga to Sunday school we had 3,525 shillings. Kikuyu offering we had 23,315. Kikuyu tithe we had 35,400. Kikuyu Thanksgiving we had 17,245. Kikuyu Pillar we had 8,000. English offering we had 9,920. English Thanksgiving we had 6,550. We had some theater seats that were paid cash, 41,000. Pay bill had an offering of 19,670. Thanksgiving 1,100. Tithe 5,650. Pillar 1,000. Theater seats 69,420. And the grand total is 241,795 for that past week. Ladies fellowship iliokuwa muthenya wa Wednesday from 6:30 to 7:30 a.m. and 9 to 10 a.m. Senior citizens fellowship iliokuwa muthenya wa Wednesday 10 to 11 a.m. The second Sunday of every month is our tithing Sunday. No niturehaga tithe kuringana na uria Ngai aturathimite. Heart of Mercy is usually on the third Sunday of the month. Nirio turehaga indo iria Ngai aturathimite nacio ni undu wa guteithĩrĩria the less fortunate in our community. Tukareha in terms of food stuff, in terms of clothes, and in terms of cash. Pillar Sunday, the fourth Sunday of the month, and hour of power on Fridays, 6:30 to 7:30 a.m. Nigugukorwo na upper room gathering worship from Sunday umuthi 19th to Saturday 25th from 6 p.m. to 7 p.m. Macio ni mahoya marikoragwo kuo kuma Sunday 19th to Saturday 25th 6 to 7 p.m. Tutikire guka mahoya macio nigetha tunyitanire hamwe
in that prayer that we are calling Upper Room Gathering. Diocesan Shiro Prayers nĩ igakorwo kuo mũthenya wa 25th, nayo nĩyo ĩgakorwo ĩ climax ya Upper Room Gathering mũthenya wa Saturday 25th January 2025 kũrĩa Mount Kilimabogo, na ĩkambĩrĩria hau at the foot of Mount Kilimabogo 8 a.m. Charges cia gate nĩ 300, na mũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia harĩ Wapore nĩ ũndũ wa transport, tondũ waga kwĩyandĩkithia ndũgũkorwo ũbangĩirwo transport na nĩ ũgatuĩka confused mũthenya ũcio. Koguo twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you, Anne. Santi, chachuo den di kana wena kaudu. Thank you. Tukurugama rĩu tũheo rwĩmbo nĩ kwaya, tuine rwĩmbo rũu wega mũno nĩgetha tũharĩria ngoro citũ na meciria maitũ tuigue kiugo kĩa Ngai. Tafadhali tusimame tukijiandaa kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Unjarahore mwathani, unjarahore, tetereire Jesu kwa mugambo waku. Unjarahore mwathani, unjarahore, tetereire Jesu kwa mugambo waku. Sauti yako ambayo Mungu tumeimba kanende kutunenea asubuhi ya leo. Na Mungu tumekuomba tukisikia sauti yako Mungu tunyenyekee, na ili Mungu ukanende kutubariki hata sana. Naiweka hii ibada mikononi mwako. Najua ni wakati wa uchaguzi katika kanisa hili na diocese yetu ya Mount Kenya South, lakini Mungu tunafurahia kwa sababu viongozi hutoka kwako. Nĩgetha ona ithuĩ Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩgũtũririkania atĩ Mwathani ũtongoria umaga na igũrũ. Waria na ngoro citũ Mwathani na tũigue mũgambo waku nĩ twagũthaitha. Gĩtwarĩrie Ngai tondũ we nĩwe Ngai witũ, nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Naomba tuketi na nichukue nafasi hii niwasalimie
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati Mungu ni mwema. Kwa majina naitwa Thiotiragia Githweri muno guku, no ni ndi muthomu, no njarie Githweri kingi muno, no tondu ndikwenda kumumakia, tondu ndiaririe ndi mugeni, ndikwenda kumumakia. Tukwaria Gikuyu na Githungu because we know we have our brothers from our brothers and sisters from the first service, and I know some may not be able to understand our local language, but we shall mix because again we have our parents who might not understand the white man language. Leo joe mweke uyu jokerie Ngai ngatho muno ni undu wa Ngai gutuhe mweke wa guka nigetha tuigue kiugo giake rucini ruru rwa umuthi, na ndimurehere ngeithi cia mutumia wakwa na ciana citu manjirire ndoka ndimugeithie meguthiaga guthoma kuria kanitha wa Matathia, twakirana nikio kwerirwo two are better than one, tondu ndingihotire guthie ndakimera magithie nigetha makinyitirire. Muthi ndirenda twarie uhoro wa utongoria kana uhoro wa mutongoria, about leadership. Na kiugo kia Ngai kiria tuthomire thiini wa Samueli wa mbere murango wa 16 kwambiriria muhari wa mbere, turona muthamaki ugwitwo Saulu, na Saulu agituika muthamaki, andu a Israeli niko demand, they demanded for a king. Tondu andu aya maturite matongoretio ni Ngai na maturite mathitwo ni Ngai, no magikinya handu andu a Israeli makidemand muthamaki, na makiuga mekwenda muthamaki marionaga, muthamaki uriguaga mariguaga na marihutagia, na tondu Ngai no akihoto na Ngai ni ari wiyathi akimahe muthamaki. Na mundu gwitwo Saul na ari muthamaki mwega muno na mbiriirie wega muno, no agikinya hindi akiaga kuigua uria Ngai amwathite, and God had to reject the king Saul. Tondu Ngai niwega kumwira, Ngai niwe wabararagia athamaki, no Ngai nowe ungiruta athamaki gitiini. Na mundu ni ambagiriria wega muno no akaga kurikia wega. Amen. Na ni muonete maundu ta mau, mundu no ambiririe wega muno no mundu age kurikia wega angiaga gwathikira Ngai. Na riria Ngai onire mundu gwitwo Saulu ni arema na akimurega, Ngai atumire mundu gwitwo Samueli athie mucii wa Jesse nigetha athie agaitiririe Daudi maguta. Na riria athire mundu gwitwo Jesse akimaka muno, tondu ni uhoro munene muno gucererwo ni munabii, na akamuuliza, umekuja kwa amani? Umetutembelea kwa amani? Kwani tumefanya nini? Nabii ameingia katika boma letu. Lakini Samueli akamwambia, nimekuja kwa amani kwa sababu kuna mtu tutaweka mafuta kwa familia hii. No Ngai tonwe withuragira atongoria, mundu gwitwo Samueli akionana ke a Jesse mari athaka muno na mari na kiega kiega muno na mari araihu muno, makirehwo mbere yake, no Samueli akona to no mundu ta ithuĩ, mundu ni woyo, na akireherwo andu 7, no Ngai othe akimarega. Na niguerire mundu gwitwo Samueli atiriri, toria Jesse kana hena mwana ungi, na gukirwo ni kuri kamwana no na gatire guku keroru-ini kareithagia mburi, akiuga kagiro. Na Ngai akira Samuel, you know God is not like a man. Ngai ndonaga uria mundu onaga. Mundu wa thi onaga nja, mundu wa thi onaga iguru, no Ngai aroraga ngoro. Praise be to God. For the leaders come from the Lord. Nogo niguo Daudi atuikire muthamaki. Onogoro Samueli ndamuonete. Na rimwe andu nimako matonete mundu. Ona rigo kire mundu uguthuro na mutiramuonete. Ona ugukimaka uge na ni ucio ndiramuonete. Na ni ucio ndiramui. Na ni ucio nie ndamuonera haha. Tondu Ngai ndaroraga uria mundu aroraga. No murore mutungatiri kiga giake, muone undu wagire gukorwo mutungatiri. No muone mutungatiri uria hana, muge uyu niwe munabii witu. No Ngai ndaroraga ta mundu, Ngai aroraga ngoro na ageta mundu nigetha atuike mutongoria. Praise be to God. God is the one who gives the leaders
and who entrust the readers with leadership. Leadership ni mundu gukorwo na ability, mundu gwitwo mutongoria ni mundu wina uhoti wa gutwarithia andu na makinyie kioneki-ini kiria kiho na makinyanirie maundu maria meho. Githungu ni kihuthu gikuga atiriri, a leader is a person with ability of guiding and influencing others towards a common vision or a goal. Mundu wititwo ni Ngai, mundu haririirio ni Ngai, mundu wina uhoti ati ni ekuhota gutwarithia andu na kuguciriria andu na nigetha makinyanirie kioneki kiria timu iyo kana family iyo kana organization iyo irenda gikinyanire. And I want to put it very simple this morning. And I will quote an expert in leadership, a guy called John Maxwell. John Maxwell, an expert in leadership, he put it very literal and very simple. A leader is the one who knows the way, who shows the way, and who goes the way, and who shows the way. Mutongoria wothe ni mundu uria uwi njira. Amen. Rero ucio muriganitie mundu uwi njira. Tondu ndungionia mundu njira ogorwo ndumiui. Akiuga a leader is a person who knows the way. Number 2, who goes the way. Number 3, who shows the way. Can we go together, church? Know the way. Go the way. Show the way. Mutongoria wa gutungata andu a Ngai. Mutongoria wititwo ni Ngai. Toguo mundu gwitwo Daudi etitwo no nginya akorwo ni oĩ njĩra. No nginya akorwo ni athiagira njĩra ĩyo. Ndahana gĩbaũ kĩrĩa kĩraga andũ ACK St. Peters kiulivane na gũkũ no gĩtũraga oha. Kana nĩ mwakora gĩbaũ kĩrĩa gĩthengete. A leader is a person who knows the way. Number 2, who goes that way. Ona akĩra andũ nĩ tũthiĩ, onake nĩ athiagira njĩra ĩyo. Na ũndũ wa gatatũ nĩ onagia andũ gũthiĩ na njĩra ĩyo. Are you a leader this morning? Do you know the way? Do you go the way? Do you show others the way? John Maxwell, a leadership expert. Number 2, John Maxwell akiuga atiriri, mutongoria kana ũndũ wothe ũrĩa wĩkĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wĩkĩkaga nĩ ũndũ wa ũtongoria. I have told my church elders this many times. Everything rises or falls on leadership. Ũndũ wothe wagĩraga kana ũthũkaga nĩ ũndũ wa ũtongoria. Amen. Ani mũrakĩona bũrũri witũ. Ũngĩona mũciĩ ũgĩthiĩ wega nĩ ũtongoria. Ũngĩona kanitha ũgĩthiĩ wega nĩ ũtongoria. Ũngĩona itũũra rĩgĩthiĩ wega nĩ ũtongoria. Ũngĩona kambuni na biashara ĩgĩthiĩ wega nĩ ũtongoria. For he says everything rises or falls on leadership. Na koguo ũngĩona kanitha ũtegũthiĩ wega ũria mũtongoria wa kanitha ĩrĩkũ ĩyo. Ona mũciĩ ũtegũthiĩ wega kana ũgĩthiĩ wega nĩ ũtongoria. Everything rises and falls on leadership. People of God this morning, God called Samuel to go and anoint David. Though he was looking at outward, but God was not looking at outward. He was looking in the heart of David because the leaders come from the Lord. Ciũria nini mũno ngwenda wĩyũrie. Na ngwenda gũgũtigana quote icio igĩrĩ ndakwĩra. Ũgĩthurana mũthenya wa ũmũthĩ arĩa megũthurana. Toti andũ othe megũthurana. Na ũgĩthurwo mũthenya wa ũmũthĩ arĩa megũthurwo. Ask yourself, am I a leader? Do I know the way? Do I go the way? Do I show the way? Very serious question we need to consider this morning. Mũndũ ũcio nĩ oĩ njĩra. Mũndũ ũcio nĩ athiagira njĩra ĩyo. Mũndũ ũcio nĩ ena ũhoti wa kuonia andũ arĩa angĩ njĩra. Na ũndũ wa kerĩ tũgĩthurana tũmenye everything rises or falls on leadership. Mũtongoria ũrĩa ũgũthura nĩ ekuga mũno kana nĩ kũgacĩra tũkũgacĩra kana nĩ kũgwa tũkũgwa. Ta wĩyũrie ciũria ici mũndũ wa Ngai. And this is expected of all the church leaders who shall be elected for 2025
and 2026 si inyanya mutongoria wa kanitha uyu wothe agirire gukorwo nacio andika si ya mbere is he called calling. The leader that you shall elect this morning, is he or she called? Nĩ mwĩte nĩ Ngai, nĩ mwĩte nĩ Ngai, nĩ mũthure nĩ Ngai. Twathoma ũrĩa Jesu athire agĩta arutwo arĩa marĩ ategi a thamaki. He called them to follow him, to be fishers of men. The leaders that you shall erect this morning, number one, are they called? Na angĩkorwo nĩ metĩtwo metĩtwo no tondũ kwĩna mĩtano mĩingĩ. Amen. Tera ũcio mũriganĩtie mĩtano nĩ mĩingĩ. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya shaitani ũrĩa wago tũtwaraga wega Ngai okaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno. Mũndũ ũcio ũgũthura nĩetĩtwo nĩ Ngai tondũ kwĩna mĩtano mĩingĩ na andũ manathurwo magatuĩka gĩtango tondũ mũndũ no ethure na mũndũ no athurwo nĩ andũ na mũndũ no athurwo nĩ shaitani na mũndũ wa gũthurwo nĩ andũ ndathiaga kũnene tondũ athura gwake nĩ andũ arĩkũ na mangĩaga kũmũhũrĩra rũhĩ no kanitha atĩraga. Mũndũ wa gũthurwo nĩ andũ angĩaga kwĩrwo nĩ ahunjia wega ndaigua atakahunjia kĩ. Mũndũ wa gũthurwo nĩ shaitani athiaga handũ agathũkia. Ndiĩ kana nĩ mũrĩ muona andũ acio makoraga handũ hena thayũ magatiga hatarĩ na kĩ. Praise be to God. Mũndũ ũcio gũthurwo mũthĩ, is he called? And if yes, he is called by who? Because he can be called by people, he can be called by the devil, he can call himself or herself, but we want to believe he is called by God. Tondũ mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai, ona ihuhũkanio cioka, ona mathĩna moka, ndangĩtiganĩria wĩra wa Ngai. Mũkũririkana Peter thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, rĩrĩa mathĩna makorire Jesu, awerirwo mũthuri ũyũ, mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ, mũndũ ithe mũtiranyua cai nake, mũndũ ithe mũtirone. Peter akiuga niĩ, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, mũndũ ũyũ ndirĩ ndamuona. Na agĩthiĩ guota mwaki na andũ arĩa manyitaga Jesu. Si ya mbere, no nginya mũndũ ũcio akorwo etĩtwo no called by God. Tondũ angĩaga gwĩtwo nĩ Ngai ndangĩthiĩ kũnene. Na nĩ andũ arĩa matiganagĩria, nĩ andũ arĩa mũndũ atuĩkaga gĩtango na thĩna tondũ ndetĩtwo nĩ Ngai nĩ kwĩĩta kana agetwo nĩ andũ. Si ya kerĩ, character. Mũtongoria wa kanitha no nginya akorwo na character, good character, good morals, mũtugo mwega. Tareke inde mũririkania andũ a Ngai. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ti mũthĩni, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ti mbeca gũtarĩ, no bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũtirĩ na good morals. Tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ ekũheo wĩra wa gwaka bara, akarĩa mbeca, agaka gabara karĩa kanini mũno, barabara ĩkagĩa marima ĩgacokerwo rĩngĩ, that is lack of integrity. Angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ egũthĩnja mũndũ na agatiga magathĩnda ta mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega, that is lack of integrity. A good leader, a good church leader must have integrity. Can I remind you, church, mũtongoria wa kanitha atuĩkaga gĩcicio. No ũrĩa ũrambata noguo andũ mangĩona njaga yaku, o ũrĩa ũrathiĩ igũrũ noguo andũ mangĩona njaga kĩ yaku. No nginya ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mĩthiĩre mĩega, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mũtugo mwega, no nginya ũmenyage harĩa hothe wathiĩ andũ marona kanitha wa Ngai. Mũndũ atuĩka mũtongoria wa kanitha ndathiaga akĩaragia oro ũguo, ndehumbaga oro ũguo, ndekaga maũndũ oro ũguo. You must have integrity. Njĩraga Pastor Timu atĩrĩrĩ,
ingĩka ũndũ haha itũũra, njĩke ũndũ haha itũũra, na athuri aya matwarithagia nduthi na nĩ arata akwa meke ũndũ, niĩ rĩtwa rĩakwa rĩgũthiĩ mũno gũkĩra rĩa mũndũ wa nduthi. Because the community and the society expect I'm an image of the church, I'm a clergy. People will judge you harshly as a church leader. We must have integrity. Praise be to God. Kũrĩa Gĩthũngũri rĩrĩa ndatungataga, he mũthuri ũcio nĩ agĩire mathĩna maingĩ mũno. Twahotha, na nĩwe kanitha wa Gĩthũngũri mũhothete piũ, twahothete ngiri na merĩ. No mũthĩ ũyũ tũkĩheana kĩrathimo nĩ akoimĩte na kĩondo kĩa mũhothi. Narĩ na bunjo nyingĩ mũno, nĩ arutaga bunjo mũno. Ũmũthĩ ũyũ kuma akora to rĩu nĩ mũkũrũ mũno. Mathĩna marĩa mũthuri ũcio onete mathĩna maingĩ mũno, tondũ nginya kũiga mbia cia kanitha wega no integrity. Onawe nĩagwo mbia cia kĩama ũkaga gũcokia, no wagaga kĩ? Integrity. Kũrĩa kwa Royce he mũthuri twaheana mũhiano nake, o ũrĩa wamũneire ngiri ĩhana noguo agũcokagĩria. Aneo mbia to 50 10, ona andũ rĩmwe nĩ mamakaga, ndangĩbunja, ndangĩcenjania, agacokia mbia icio ũguo cihana. Are you a man of integrity? Are you a man of good character? Andũ makũĩ atĩa? Andũ mangĩkuona nĩ mekuona Ngai. Andũ mangĩkuona nĩ mekuona image yaku ĩ njega. Taririkana iciugo iria twarĩkia nacio, tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe, nĩgetha mone mawĩra manyu mega, nao magocaga ithe wanyu wĩ igũrũ. Character. A church leader must have a character. Number 3, competence. Mũndũ no nginya akorwo akĩmenya ũrĩa areka. Is he gifted? Nĩ kũrĩ mũndũ no ende mũno gũtongoria, no ndarĩ na kĩheo gĩa gũtongoria. Mũndũ ũyũ ena kĩheo gĩa gũtongoria. In Daniel chapter 1, andũ arĩa marĩ a Isiraeli na Ayahudi magĩtahwo, mũthamaki wa Babylon augire atĩrĩrĩ, na mũtahe andũ arĩa ega, andũ arĩa maramenya maũndũ, andũ arĩa mangĩnyita maũndũ na ihenya, andũ arĩa tũngĩhota gũbundithia maũndũ ma bũrũri witũ. Na hau nĩho Daniel na Shadrach na Meshach na Abednego makuĩirwo, because they were gifted, they were competent. Mũtongoria wa kanitha nĩagĩrĩire gũkorwo competent, nĩagĩrĩire gũkorwo mũrathime na kĩheo kĩu. Ndagĩrĩire kuoya wĩra ũcio na nĩ wĩra ũkũmũritũhĩra. CAO ĩngĩ, connect. A church leader have no option. He must or she must be a person who connects with others. Ti mũndũ ũtararirĩti wega na andũ, ti mũndũ ũtageithagia andũ, ti mũndũ ũtarĩ welcoming, ti mũndũ ũretigĩrwo nĩ andũ. Mũndũ ũcio gũthura, na we ũgũthurwo, do you connect with people? Tarĩu gwĩ kanitha, kwĩ andũ me kanitha ĩno matarĩ mageithia soldier ũrĩa wĩ harĩa, ona mũtimũĩ rĩtwa, na akũroreire mwana, agakũrorera ngari, akũhingũragĩra gate na agakũhingĩra, but you don't care, you don't connect. He andũ maikaranĩtie ũmũthĩ, na nĩkĩo ndindaga ngiugĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie, because I want to teach you, because we are all leaders in our different capacities. A leader should connect, should relate very well with people. Praise be to God. Mũndũ ũcio gũthura nĩ aconnectaga na andũ, nĩ ageithagia andũ, nĩ aragĩria andũ, nĩ oĩ marĩtwa ma andũ, kahetaga andũ we. Na nĩ ũngĩnjĩta we niĩ ndingĩtĩka. Mũtongoria nĩ mũndũ ũkaga level ya andũ. Amen. Ona ndũngĩmenya kana hau, okaga level ya andũ. A person who connects very well with people. CAO ĩngĩ, confidentiality. Mũtongoria wa kanitha nĩ mũndũ ũngĩiga thiri. Andũ manathura andũ, ndeto cia kanitha ũgacigua kĩrigiti, ndeto cia kanitha ũgacigua kamĩtĩ. Na niĩ nĩ njingataga mũndũ kĩama gĩakwa angĩkorwo ndũkũgĩa na confidentiality.
Mũtongoria wa kanitha ti mũndũ wa kwĩrwo ũndũ nĩ andũ a itũũra rĩake agathiĩ akiugaga. Mũtongoria wa kanitha ti mũndũ wa kũruta maũndũ ma kanitha nja. Mũtongoria wa kanitha nĩ mũndũ wa kũiga thiri, ti maũndũ mothe. Nĩ amenyaga maũndũ marĩa makwario na marĩa matarĩ makwario. He or she must be a person of confidentiality. Are you confidential mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ wĩigaga thiri cia kĩama ona tiga gĩa kanitha kĩu kĩngĩ wĩ mũthure. Mũndũ no akwĩre kaũndũ gake tondũ wĩ mũtongoria wake, wĩ chairman wake wa kama, wĩ chairleader wa Mothers Union, wĩ chairperson wa Kayo. Mũyuthi ũcio no akwĩre thiri yake no mĩige. Mũtongoria must have confidentiality. Siyo ĩngĩ nĩ courage. Ũtongoria ndwendaga iguoya. Rĩu korwo Rigiji nĩ andũ a mwanya, maita marĩa mũndũ angiugĩte nĩ ekũĩita maingĩ. No Rigiji no aranyua kĩ? Cai. Ira mũcemanio wa mũtumia wake ũrathũkirio nĩ Maina Njenga. No mũtumia ndanamaka no arathire na mbere na kũhoera andũ. Tero ũcio mũriganĩtie. Courage. A leader is a person who is very courageous. Tigo ti ndogi twĩra nĩ ũgũtiga kĩama wa maka. Tene go resign. Do resign. No nginya mũtongoria no nginya akorwo nĩ mũndũ wĩna ũcamba. No nginya akorwo nĩ mũndũ ũtarĩ guoya. Na nĩkĩo Ngai eraga Joshua, be strong and courageous. Ona gwaku mũciĩ ũtaragĩbatara ũkorwo na guoya. Na rĩmwe mũndũ nĩ atigagwo eika, no angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũrauga nĩguo wagĩrĩire, you should be courageous. Ona andũ arĩa angĩ othe mangiuga aca, nawe ũrauga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, maintain that courage. Mũtongoria wa kanitha no nginya akorwo na ũcamba. Kugaga meciria marĩa areciria, mawoni marĩa namo, ti gũtinda ũkĩnyita andũ mbaru. Nĩ kũrĩ andũ mathuragwo Januari, niĩ nĩ ndĩranyita ũcio mbaru. Rĩu ona tiga rĩu nyita mũndũ guoko, tondũ nĩ ũnyitire mbaru mũno, nyita andũ kĩ? Tondũ maũndũ ati ũndũ ndarĩ na ũcamba, no aretigĩra. Mũtongoria ndendaga mũndũ wĩ guoya. Am I speaking to someone? Na tondũ to kanitha nĩ ũrĩthurwo kũndũ kũngĩ, you must be courageous. Tero ũcio mũriganĩtie ngoro nene. Ti ndũkiuga ndanyita ũyũ mbaru, ngugaga ũguo uga, ona ndigũcokera. Courage brother, courage sister. Siyo ĩngĩ. Mũtongoria wa kanitha, he or she must contribute. No nginya a contribute. Hau nĩho rĩu mũtendaga. Mũtongoria wa kanitha to kũhoya mũcemanio kĩambia, ona gwakinya nĩ contribute. No mũhake ake atĩa? To contribute ideas and to contribute finances. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtongoria atarĩ mũheani. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtongoria atarĩ mũtana. As a church leader you must contribute. Mũtungatĩri akĩra andũ marute, agĩrĩire kwambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũruta. No rĩu we nĩ wendaga gũthurwo. Na hĩndĩ ya harambĩ wambaga ũkauma nja na thimũ. Nĩ mũrata wakwa, he is very mean, very mean. Nĩ etagĩrĩra mũcemanio, tondũ tũkĩrutaga mbia mũcemanio ũcio na tũkanyua cai. No rĩrĩa tũriuga rĩu mũcemanio nĩ wathira, agenda ya mũico nĩ finance. Iguaga oya thimũ, haro. Kamũria rĩu my friend. Ndũngĩtuĩka mũtongoria, angĩkorwo ndũrenda gwĩka atĩa? Contribute. A leader, a church leader is a person who contributes both ideas and finances. And finally, people of God, a church leader must have Christ. No nginya akorwo na Kristo. Mũndũ ũcio gũthura ngwatanĩro yake na Kristo ĩhana atĩa? Mũndũ ũcio gũthurwo ngwatanĩro yake na Kristo ĩhana atĩa? Tondũ elections come and go, but your relationship with Christ matters a lot. Praise be to God. Mũndũ ũcio nĩ aine na Kristo. Mũndũ ũcio ena ngwatanĩro njega na Kristo. Na he mũini wa rwĩmbo wa tene mũno waugaga, mũtũngi wĩ bata no wĩ maĩ wĩ bata makĩria. Mũtũngi mũtheri wĩ bata no wĩ na maĩ wĩ bata makĩria. Mũtongoria nĩ mwega no ena Kristo nĩ mwega makĩria. How is his or her relationship with Christ? People of God, Ngai ndaroraga ũrĩa mũndũ wa thĩ aroraga.
Ngai ndaroraga ũrĩa ithuĩ tũroraga, Ngai aroraga ngoro. Ngai agĩta Daudi, in as much as he was very young and he didn't have an experience, God sent Samuel to anoint David. Ngai agĩta arutwo ake, amarutire mawĩra-inĩ marĩ mahũthũ mũno, mawĩra ma gũtega thamaki, nĩgetha matue ategia handũ. Mũtongoria aumaga na igũrũ. No ũgĩthurana ũmũthĩ, mũndũ ũcio gũthura na we gũthurwo wĩyũrie ciũria ici, does he has a calling? And if yes, is it a calling from God? Number 2, does he or she have character, integrity? Does she or he have integrity? Number 3, does he or she have competence? Is he skilled? Is he gifted? Number 4, does he or she connect well with people? Relate well with people? Number 5, confidentiality. Does he and can he keep secrets? Kana nĩ mũndũ wa gũthiĩ akĩaragia maũndũ marĩa andũ maracira? Number 6, courage. Nĩ mũndũ wĩ guoya kana nĩ mũndũ ũtangĩkorwo na guoya kwaria meciria make? Number 7, twauga mũndũ ũcio no nginya akorwo nĩ mũndũ mũtana kĩmbeca na kĩmeciria. Na twarĩkire na kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ngwatanĩra yake na Kristo ĩhana atĩa? Ngai atũteithie na arathime kanitha wake na atũhe atongoria arĩa ekwenda na arĩa kuona nĩ magĩrĩire, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Rĩu nĩ hĩndĩ njega ya kũruta mũhothi witũ wa kwĩyendera tũgĩtongoragio na nyĩmbo. Twĩtĩkĩre tũrũgame na nĩgetha tũrute mũhothi witũ wa kwĩyendera. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ naguo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũgerera magetha maitũ. Twarehe mathaa, twarehe mathaa, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe mathaa, twarehe mathaa, tũgakena mũno tũmũrehere. Kuenderio wathĩ, ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matungana kwĩyo.
Jesu namomore mera ona mwana vera na kera tare toka more mage macho tore macha toa kana mono Mwathani nitoka mbere ya kigongona giaku ithe witũ wa igũrũ twĩna mĩhothi itũ ya kwĩyendera na tũgĩtĩkia na tũgetĩkĩra Mwathani atĩ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we Mwathani na ici nĩ imwe iria Ngai ũtũrathimĩire mawĩra-inĩ maitũ Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho mũno na twahoya igongona rĩrĩ Mwathani rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Mwathani nĩ tondũ wa ũtheremia wa injiri yaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ Mwathani. Ngai nĩtwakũhoya igongona rĩrĩ rĩrogĩa mũtararĩko mwega harĩ we na nĩgetha Ngai twĩgwatĩre irathimo iria ciumaga na kũrĩ we Mwathani mawĩra marĩa mothe tũrutaga na moko maitũ Ngai twahoya ũtũrathime rĩngĩ tuone cia gwĩteithia na cia kũrehaga nyũmba-inĩ yaku na nĩ thĩinĩ wa mũrũgo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Gathai Ngai anto aya inyuethe na araika niwe mwega nĩ angathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Kĩharĩria gũthiĩ na mbere na gĩathĩ kĩa Mwathani he maitũ twagĩrĩire kwamũkĩra tũjoinire kuma cathedral ndi kana hamwe na ithuĩ he maitũ witũ ũrathomaga cathedral na nĩarokire nĩgetha tũthomage hamwe nake tũmwamũkĩre. Nĩokĩte Sunday 2 kana 3 nĩgetha aigue hamwe na ithuĩ. Agĩũkaga njũrie kana nĩ tuma na ageni. All visitors kindly, if you are worshiping with us the first time, kindly rise up. We appreciate you. All the guests, all the visitors up there, are we together? Mrs. Wagai, mũtũigua wega mwĩkũ igũrũ? Thank you. Kwĩna ageni kanitha ũyũ mũthĩ? Andũ othe thank you mũno. Ithe wa Jeff, true? Yes. Baba witũ mũnene. Thank you mũno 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 baba. Na twĩna my sister harĩa na hena ũngĩ harĩa thutha kwaya. Karibuni. Karibuni. Arĩa maikaranĩtie na ageni acio mageithiei wega Mũngai, geithiei madam ũcio wega na mũmwĩre karibu. Ũririkane Wangũgĩ augire Sunday oka ndahĩmbĩririo, koguo nĩ wega mũno kwĩra ageni karibu nĩgetha makaigua nĩ manyita ũgeni.
geithia andũ aya o kiugo kĩmwe na rĩtwa nĩgetha tũthiĩ na mbere. Murega Kristiano St. Peter niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Teresia Wanjikũ wa Mũciri na ndĩrathomaga Gathindũrũ. Mwaka ũyũ Ngai aranjĩra atĩ ndige gũcoka gũthiĩ Gathindũrũ njithomage na inyuĩ. Nĩ mũkũnyamũkĩra? Thank you. Tũhoe. Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ndungata yaku Teresia. Mwathani Ngai kũmũrehe thĩinĩ wa kanitha ũyũ na amũkĩrwo na wendo mũno. Mwathani Ngai nĩ Akristiano a kanitha ũyũ. Mwathani Ngai nĩ ndamũhoera wega waku na hinya waku na kĩrathimo gĩaku, na nĩgetha Mwathani tũkĩgũtungata we hamwe nake. Mwathani Ngai ũrathime na kĩrathimo gĩaku ithuothe Mwathani kĩrĩa ũheaga andũ rĩrĩa makwenda na rĩrĩa magũtungata. Na rĩu Mwathani Teresia agĩtungata itũũra ritũ rĩa Canaan na gĩkundi gitũ gĩa Sinia na gĩkundi kĩa Manyina, mũhe wega waku na kĩrathimo gĩaku nĩ ndagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Na rĩu niĩ Chris Mungai adwini hamu bishop wa diocese ĩno itũ, Right Reverend Canon Charles Muturi, nĩ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ na thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩa Canaan na ikundi-inĩ cia kanitha ũyũ, na ndakwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Coka Ngai akũrathime. Rekei tũmũ appreciate. Njuge atĩrĩrĩ andũ a Ngai, tondũ nĩ wega andũ mũndũ wa Ngai nĩ ũtheri. Hĩndĩ ya gĩthurano kwĩ magerio maingĩ mũno mokaga, na tondũ nĩ twathi gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani, ongorwo ndwamũkagĩra rĩrĩa rĩngĩ ndũkamũkĩre. Gĩkĩ nĩ kĩgongona. Are we together members? Ongorwo ndwamũkagĩra rĩrĩa rĩngĩ ndũgeke atĩa? Ndũkamũkĩre atĩ nĩgetha ũthurane, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona na mũndũ ndakamake nĩ gĩthurano. Twĩkĩte ithurano nyingĩ, gĩkĩ ti kĩo kĩa mbere na no tũgũtungata. Na mũndũ ndatungataga tondũ nĩ mũthure, mũndũ atungataga tondũ nĩ mwĩte nũ? Nĩ Ngai. Koguo ongorwo ndũthiaga gĩathĩ ndũkambĩrĩria ũmũthĩ, na wale mathiaga gĩathĩ mko karibu sana kwa meza ya Bwana tunapoendelea na ibada ya ushirika mtakatifu. Gusagia Jesu, gusia muno, ne onyedete na wendo waku, ne modo mweya, ne inagia, igage kweya, kweya tawe, igage kweya, kweya tawe, eaga irio cia ngorene. Mehia manyu na manati itheru na mwina kiendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwĩnyihĩtie na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ, rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩrĩgagĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Tũkũherana ma kũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha. Ũrigũ maũndũ ũngĩgirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Thĩ tũirwo nĩ tha mũno, kirĩra maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na ĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagia na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩhĩraga mehia mao nama na arĩa merekera kũrũe nama mamwĩhokete nama nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria Ngai na aromũheaga hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega na akamũkinya mwĩinĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Tathikĩrĩria iciugo cia kũhorera nĩ iria mũhonokia witũ ekwĩra arĩa mekwerekera kũrũe nama na ti itherũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu
na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ o wothe ũmũhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ ta thikĩrĩria ciugo iria Paul ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ ta thikĩrĩria ciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩtũgũciroria na igũrũ kwĩ Mwathani. Nĩtũgathei Ngai Mwathani witũ. Nĩtwagĩrĩire nĩ wega gwĩka guo. Ti-itherũ Mwathani ithe witũ we ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa nene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũre ũnene waku ũrogocwo we Mwathani igũrũ mũno twĩ hamwe tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũiyũrwo nĩ tha tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka na ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenye mũhuro wa metha yaku no we nĩwe Mwathani witũ we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio wĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũiyũrwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrugo mwenda Jesu Kristo nyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ ĩno ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno na ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ o na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo.
This is the body that was given and broken for you. Take and eat this in remembrance that Christ died for you, and feed on him in faith and with thanksgiving. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩkarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku. Tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku. Ũgĩe na ngatho. Asante sana all the communicants. Kindly let us come to the Lord's table this morning as we receive songs from the choir and the praise team.
nimepata utakaso. Kijito cha utakaso ni dhambi kuoshwa humo. Nasifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbinguni. Moyo safi kupendeza Hallowed be thy name, your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins, as we Let's forgive those who sin against us. Lead us not to temptations, but deliver us from evil. For the Thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Turugame tuheo rwimbo rumwe ni praise team tugoce gitirigite kuina rege tuine hendere Isiraeli riu nigetha twiharirie ni undu wa gicunje kiu kingi gia kurekereria. Isiraeli Hendera Isiraeli manyitetwo memegwate ariama manyitete mameraga naibe toinene nyemainia moinagera naiwanyo hendera marore matokenie ama hendera Isiraeli manyitetwo memegwate ariama manyitete mameraga Oh
Naomba tuketi. Leo tuwege suje kia muthia muno. Na mundu mwega ndageithagio rimwe. Muriega? Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Ni wega ndaririe maundu manini o nigetha tumamenye. Undu wa mbere ni kumucokeria ngatho muno ni undu wa guka. Na niĩ ndĩna mĩaka 2 na thikũ 19 Kiuriva. And I can say it's been 2 years of God's faithfulness. Na koguo niĩ nĩngwenda kũmũcokeria ngatho muno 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 muno. Members na very good team ya PCC nĩngwenda kũmũcokeria ngatho na nĩtũthiĩte wega. Amen. Nĩ wega gwĩtĩkĩra nĩtũthiĩte kĩ? Na tũtingĩthiĩ ũndũ ũngĩ no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthiaga wega tondũ tũtongoretio nĩ Mwathani. Sunday twĩ haha mwatwĩrire maũndũ maingĩ mũno. Mutua, I want to believe by now you are getting some words, some Kikuyu words. Together with our friends, I can see we worship in the first service. No ona nithe ti wega ndikimwire tondu mwatwirire kuria murenda tuthondeke na niĩ ndimwire kuria ndirenda twike atia tuthondeke. No ndikire na undu niĩ ngwenda kumuhoya tutungate Ngai muno. Ngai nĩ atuhe mwaka ũngĩ wa kumutungata na mwaka ũngĩ wa guthie wega. He kaundu wiki ĩyo nĩ njĩrĩtwo maundu maingĩ muno, a lot of things. Kaundu kamwe nĩ ndĩmucerithagĩria muno kwanja gĩthomo gĩa Gĩkũyũ kũingĩra nĩ mũheanĩrio wa muno. Rĩu ndĩrenda ndĩmwĩre nĩ ngũthondeka. Amen. Mwaka mwerũ na maundu meru nĩ ngũthondeka. No njokete ngagĩa na concerns na nĩ wega kuga andũ a Ngai tondu kanitha ũyũ nĩ witũ na no wega kuga ũrĩa kũrĩ. Twarie ũhoro wa mũgũnda ũrĩa twarĩkĩrĩirie naguo wa Gĩtamaiyũ, arĩa marĩkĩrĩirie ibada na ithuĩ
I've received a lot of concerns nĩ ũndũ wa mũgũnda ũcio, na ona maũndũ mau no tũkũrora. Hatirĩ ũndũ wĩna thĩna. Amen. Tero ũcio mũriganĩtie, hatirĩ ũndũ wĩna thĩna. Ũndũ waituĩke atĩ ningĩ nĩ ũmakire, niĩ ta relax. No maũndũ marĩa matũrĩte mekĩtwo ani. Hatirĩ ũndũ mũgeni tũreka ũmũthĩ. O ũrĩa twekire ndĩ mũgeni noguo tũgwĩka atĩa? Mũtungatĩri ũrĩa ũgũka noguo mũgeka atĩa? Koguo o relax. Mũtongoria umaga nakũ? Na he rwĩmbo rũrũ rũinagwo nĩ harĩa itekũrũririkana. Mũtongoria aumaga na igũrũ. He andũ matangĩthurana ona mahetwo kandi. Andũ a mbere nĩ ageni. Angĩkorwo wĩ mũgeni na nĩ waheo kandi ndũngĩthurana, tondũ ndwamũkĩrĩtwo kanitha ũrĩkũ? Ũyũ. Koguo angĩkorwo wĩ mũgeni na nĩ woka gĩathĩ tondũ nĩ ũthiaga gĩathĩ, no wĩ mũgeni ndwamũkĩrĩtwo kanitha ũyũ, by the virtue ndwamũkĩrĩtwo kanitha ũyũ, ndũngĩthura atongoria a kanitha ũtarĩ waku. Are you getting, people of God? Andũ erĩ matangĩthurana, mũtungatĩri ndangĩthurana, tondũ niĩ njũkĩte kũmũtungata, ndingĩthurana. Koguo ngoro nĩ ũrona ta ingĩgũthura, ndauga ndingĩka atĩ. Mũndũ ũngĩ ũtangĩthurana, rũgama Lois. Lois okĩte kũmũtungata, ndangĩthurana. Rũgamai Eugene na George. Anake aya mokĩte gũtungata na gũthoma matingĩthurana. Mũtumia ũyũ no athurane tondũ nĩ wanyu no ndangĩthurwo. Nĩndatarĩria wega? Matingĩthurana na matingĩthurwo, ageni matingĩthurana na matingĩthurwo, tungatĩri ndangĩthurana, na rĩrinda no wa gũthurana no we ndangĩthurwo, tondũ gũkorwo ĩ rĩrinda nĩ kuga e kĩama-inĩ mahinda mothe. Group ya mũico ĩtangĩthurana according to our constitution ya diocese nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. If you are not yet 18 years, you cannot elect a leader. Ũguo ĩkorwo he teenagers na nĩ mamũkĩra gĩathĩ na maheo kandi, nĩ magĩrĩire nĩ gũcirehe. Ageni arĩa maheo kandi macirehe, na teenagers arĩa maheo kandi na matikinyĩtie mĩaka 18 anao macirehe, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na niĩ no ngũmũmenya, koguo mũgĩũka gũikia kura no ndĩramuona, koguo it's good to be very honest. Rĩu ndarĩkia kuga ũguo, rĩu ndĩreciria twĩ gĩthurano-inĩ, bodi ĩha, arĩa mekũrehaga bodi, tũgũthurana na andũ aya. Ta rũgama Lois haha na rĩrinda. Ĩno noyo timu ĩrĩa ĩgũteithia tũthurane. Inyuĩ mũgũikara thĩ, tondũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ a Ngai, o kanitha ũyũ noguo waumia